Ũũ nĩguo maũndũ matinda barabara itiganĩte kaunti-inĩ ya Meru, maabitha a borithi makĩhĩtana na arũrũngani ta nyau na mbĩa. Arũrũngani makoretwo makĩregana na ikinya rĩa igoti rĩa kũrũgamia kũgarũrũka kwa Kawĩra Mwangaza ta gavana wa kaunti ĩno, makiuga nĩ manogetio nĩwe na abatie kweherera gĩturwa kĩu nĩguo kũnina ndũgamano cia ũtongoria kaunti-inĩ ĩno. Na tunataka kumwambia hivi, hata afanye aje, tutaandamana mpaka aende, lazima aende. No mũgarũ na hau kabere, maabitha a borithi macũngĩrĩirio kũhũthĩra ndogo ya gũita maithori gũthararia mĩrũrũngano ĩno, na kuona atĩ amwe a arũrũngani marũgĩte rũgiri na kũrĩa thukuru-inĩ ĩmwe, maabitha a borithi maikia ndogo ĩno kuo, kũrĩa ciana 4 igurarĩte no ende ciathaitĩrwo nĩ maabitha a mũtharaba mũtune. Kuna moja imeingia mpaka kwa class watoto wakiwa, ingine kavunja huko nyuma, zingine huku mbele, but it was accidentally because there are some. Unajua wakati wamerushiwa, there are some who have jumped through the fence kuingia shule. Mwena-inĩ ũngĩ gĩkundi kĩngĩ nĩ kĩyumĩrĩte na kũng'ethanĩra na arũrũngani aya, gĩkĩnyita mbaru Kawĩra Mwangaza, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte gĩthagathagano gũcũngĩrĩria wanangi wa indo, ũndũ ũmwe na kũhingwo kwa biashara. Hao wenye wametoka saidi ya Igembe na wenye wanatoka saidi ya Southimenti wako na maneno mingi, hawako pamoja na sisi venye tulikuwa tumeagiri, wanaharibu hizi biashara. Ũyũ ũtuĩkĩte ta mũtugo gũkũ Meru, rĩu aikari makĩonekana kũhinyĩrĩrĩka na kũrwo nĩ motungata ma bata kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno. Tumejitangaza aibu yetu Meru Kenya yote kwa watu ambao ni watu wako na greediness. Si ni aibu kwa watu kweli? Wengine ni viongozi, sheria imetolewa, koti ono imetolewa, hawezi ngoja. Tulipigwa miereka na mama, akatushinda kwa kura 2022. Mutakubaliana na kura zenye Wameru walipiga, mama endelee kufanya kazi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũhĩa wa Nyoike.